Mwaka ũngĩ wa budget ya kaunti ya Murang'a na thĩna ũrĩa kaunti ĩno ĩkoretwo naguo gwata kaunti iria ingĩ wa mbeca nyingĩ gũthiĩ mĩcara-inĩ na mahũthĩro ma o mũthenya. Thĩna ũcio noguo wĩ mathabu-inĩ ma mwaka ũyũ. Harĩ budget ya ciringi bilioni 8 na milioni 200, ciringi bilioni 5 na milioni 300 cigũthiĩ mahũthĩro-inĩ ma o mũthenya na kũrĩha mĩcara, mbeca iria ciambatĩrĩte na ciringi milioni 20 ũkĩringithania na budget ya mwaka mũthiru. Mĩhang'o ya ũthii wa na mbere ĩrĩa aikari a Murang'a merĩirwo nĩ Gavana Mwangi wa Iria ĩgũtigwo ĩkĩhũranĩra ciringi bilioni 2. Ũrĩmi wa makorobia wĩkĩrĩirwo na njĩra ya mwanya na ciringi milioni 20 citoboketio ho kũũtheremia. Kahũa kahetwo ciringi milioni 60, naguo mũbango wa kũheana tũcaũ kũrĩ aikari a Murang'a ũkĩihũrirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 70. Thutha wa makaya ma aikari a Murang'a mate gwatuka nĩ gũkoragwo na ũici mũingĩ, ciringi milioni 10 cikũhũthĩrwo gwĩkĩra matawa matũra matiganĩte. Waki wa thoko cia Murang'a ũcehũrĩirwo milioni 5 kuma budget-inĩ ya mwaka mũthiru na rĩu ũkwamũkĩra milioni 10. Natharĩ cia thirikari nĩcio cigũkua gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca iria ci rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Irio cia natharĩ ikũhũthĩra milioni 135, naguo waki wa irathi cia natharĩ ũhũthĩre makĩria ma ciringi milioni 5. Waki wa barabara ũhetwo milioni 414, nakĩo kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ gĩkaihũrĩrwo ciringi milioni 30. Thirikari nene ĩkũhe kaunti ya Murang'a ciringi bilioni 6, kaunti yũnganie ciringi milioni 800, marĩhi ma kũhũthĩra barabara cia Murang'a marehere kaunti ciringi milioni 140, na mbeca icio ingĩ cikuma kũrĩ ngombo nĩguo kaunti ya Murang'a ĩihũrie ithenya rĩa ciringi bilioni 1 harĩ budget yayo ya bilioni 8 ya mwaka wa 2018 na 2019. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.